Riu problem ĩrĩa ĩho rĩ uhoro wa kwaria muno rĩ ni aretega ekekoraga akiuga maundu riu wenda igwira kiugo uhoro wa kahua ndaigua kiuga atiriri ati kahua kararigwo wega tondu ni stabilizete na gwikira mbia thini wa kahua na nie tondu nduraga kahua na ni munjui nduraga kahua ini na gutire kaundu ga kahua gekagwo itoiri ni ndirona ta arahenanirie ndu kaba kwaria ma tondu riri aroigire atikirire charity fund iria twirire 6 billion na ni maheni 6 billion atwirira na tangatha mena Rigathi wa Gachagua to matangathire na Rigathi wa Gachagua moima cabinet I still remember na mungienda ndute evidence no ndute evidence mathire cabinet moima cabinet makitangatha makiuga cabinet ni ahitukia tukirwo 6 billion William Ruto agitwariria hwae na wenyo kabindira kunia hau kwanja urari muthaka muno na kawiga gathaka taki thank you sweetheart na ndiye thometa kuma kwa arauigire ati ni ekirire charity fund 6 billion ndekirire 6 billion na ndina wira na no ndwaro igotine rucio okorwo ndirahenania ekirire only 2 billion 2.1 billion na ndekirire account yake toko icio ni iria agotige nyoka vi nyoks 2.1 ekirire 2.1 billion only right na ndekirire account yake PCU kuria tukombaga pesa ekirire commercial bank na kigura treasury bonds na pesa icio na report ya auditor general ko ni muthomaga tanie muthie muthome iroiga atiriri no waheanire rutha pesa icio ciekirwo commercial bank arimi no ma access pesa icio tondu ni ciarite ciringi million igana ria 81 ri interest yeyo kana maciaro macio ri ni mao ni marimi you see now how ni undu igatiriri president witu athiaga gekora uri aroigite tiguo kuhana tukwaga kumwita mundu wa gutuhenia niki aracoka roiga atiriri ati kire gitumite kahua kage na thogora mwega ta kuria githunguri gwakwa tondu kuria andu ni mara celebrate kwina maciaro megari ati tondu ni arihiria andu mathire arimi akwa kuria komothai marabururuka maroiga atiriri ithu twina thiri wa 55 million na ni twatwarire document ciothe uria twetitio ni Cherugui na tutire twarihirwo ona ndururu kaya arihiire ya ni arimi arikwa ni mere makwandikire haha mitambo-ine ni arimi arikwa cio maheirwo waiver ya mathire ugwa roigire hwai riu ndeto yake ya kwaragia umuthi rucia koigo ni ramuhingica giciasa na akaheo ritwa mundu wa maheni na nie ndingimutetera uhoro-ini wigie maheni ndingimutetera no he kaundu kega gekitwo na nie njauga kaundu kega ni kega riria ni ndaingiririe kuria kahua-ini gwakwa ngiuga no muhaka gucenjio governance ya ithei na cooperative society ni ndaheirwo support ni thirikari muno tondu hindi yo minister uria wari kwetagwo Cherugui na niahuraga thimu nginya kwi director wa cooperatives commissioner wa cooperatives akanjira nyitirira wa Mucomba acenjie governance gwake nigetha bia icoke kuri arimi mahoro maria mothe marari ku marariagwo ni andu ametagwo millers marketers na brokers mahoro macio mothe marahumbirio ni kindu giki tureta DSS direct settlement system tondu mundu agura kahua within 7 days arakorwo kirite pesa account ya murimi kau ni kaundu arekire kega ona gutuika hena sakira kararutirwo gatarangenia tondu ndironire gasakira kau gakuga ati murimi ikagirio M-Pesa direct nigekuraga societies tondu murimi ikirio direct ri ni acokeria society kendo no thio kaneane ati urengwa ati ndokai gasakira kau kararutirwo kindu November-ini ri ni ndiracaria mundu gwitwo Oparanya in fact ndiracaria appointment na Oparanya ni mwandikirie marua nigetha nie ndita coffee expert to nie nditaga coffee expert to nie ndi mundu wa kahua kuma ria ndari guku kwa Inoro nduraga micemanio ya kahua ni ngwenda ndimutare ndimwire atiriri ona okorwo ni arenda arimi matumagirwo bia thini wa M-Pesa yao ri reke mbeca ciumage githei nigetha githei kiwikamba gikeriha hathara ya gukonyora kahua kuriha thitima kuriha ndwa wira murimi akanengerwo kindu etegucoka gwitio no bia cio ima Nairobi itumirwo murimi wina thiri wa bibi we gwitu kuria gwitagwo ka mucegeri ni agacoka gucokeria githei thiri koguo William eka level nioke no ekire ngeji anyihanyihie kiria